Angikorwo ni hindi wanyitanira na ithwe ri ni ikereka ria keri ya tafarira ya Kiigunyi kia wonjoria ha tukoragwo tuking'urika nguthi cia wonjoria anena marikite thiini wa kiharo na matingi ya kaundu kamwe kana twiri tungikorwo tugithoma kumana nao tungituteithiriria guthi na mbere ko tukionjoria reke tukorwo tukiora mwonjoria umuthi na we kona kamu na karatathi withomere kaundu ro kamwe ona kana twiri. Kiharo kia wonjoria ti kiharo kigucagiria andu aingi ni undu wa miambato na miikuruko iria ikoragwo kuo. Kirindi kingi githuraga kwandikwo mawira handu hakwa na mihinga ino iria kahinda kaingi takoragwo i mihuthu. Imwe kwa imwe nginyagia kaunti-ini ya Laikipia ugutungana ndagitari Peter Mwangi wa Macharia uri ni mwonjoria na Mwene Batian restaurant tauni-ini ya Nanyuki kurigania na Oilibia petrol station. Mwirori wa Kameme TV njitagwo Dr. Macharia Peter Mwangi na nie mwena mukawa uyu wa Batian Guest Hotel na ni ndewira Batian Medical Services Nyeri town na wanyiri ni de Batian Flats ni mwena wa scooter. Wira wa mukawa no ta uria ungi ndagitari ni atutariria kiumo kia wira wake giatari atia. Bari yakwa kia wonjoria wakwa kiari kiritu ota kia andu aria angi ndambiririe itari kindu ndandikwo ngĩambĩrĩria gũ save coka ngĩcira ũhoro wa biacara ngĩambĩrĩria kahora kahora gĩaka Batian Flats no mbere biũ ndaigĩte kũiga wĩra ũcio wa gũthondeka andũ thibitarĩ ta Batian Medical Services Nyeri coka ndaikaikara ngĩciria no thereme kuma Nyeri njuke Nanyuki nĩguo ndagire na iciria rĩrĩa gwaka mũkawa ũyũ. Onjoria aingĩ mambagiria biacara iria mathomeire rĩciria rĩa kwambĩrĩria mũkawa ta ũyũ roimire nako. Rĩciria rĩrĩa umire na ũndũ wa wendi wa kwenda kũhe andũ services andũ aingĩ na ngĩona o ta ũguo athondekaga andũ aingĩ ngarũrĩre ndĩciria ũhoro ingĩhe andũ services aingĩ rita rĩmwe na continuously na ngĩciria ũhoro wa mũkawa nĩguo mwega na tondũ naguo mwena wakwa wa medical ngĩona nĩ expand na mwena wa mũkawa. Kiroto gĩkĩambĩrĩria nĩ gĩthinĩkanaga ni kwaga king'otore gĩa gũkũrithia biacara iyo nikio capital. Ihi webangĩte atĩa kĩmuhuko ũkĩambĩrĩria? Ni ngĩambĩrĩria ti capital ndari nayo ti andũ ndaigĩte mbeca mũndũ angĩenda kwambĩrĩria biacara mũndũ ambagĩrĩria na dream wa dream ukagũrwo idea wa idea then ukambia gwĩcira ũngĩmi implement kahora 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 na ũndũ ũcio ũkaũkũrĩte ũngĩcoka ũkinya handũ one wĩra waku nĩ ũrakuona nĩ ũrenda support mũndũ athiaga gwa sako kana fegi akomba mbeca na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra gũkomba tondũ gũkomba naguo nĩ kũheaga mũndũ leverage na nĩ ũndũ mwega mũno ũcio. Koguo financial institutions nĩcio iboostaga andũ aingĩ wona acio mena indo. Kiroto gĩkĩambĩrĩria nĩ gĩthinĩkanaga nĩ kwaga kĩng'otore gĩa gũkũrithia biacara iyo nikio capital. Ihi webangĩte atĩa kĩmuhuko ũkĩambĩrĩria? Ni ngĩambĩrĩria ti capital ndari nayo ti andũ ndaigĩte mbeca mũndũ angĩenda kwambĩrĩria biacara mũndũ ambagĩrĩria na dream wa dream ukagũrwo idea wa idea then ukambia gwĩcira ũngĩmi implement kahora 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 na ũndũ ũcio ũkaũkũrĩte ũngĩcoka ũkinya handũ one wĩra waku nĩ ũrakuona nĩ ũrenda support mũndũ athiaga gwa sako kana fegi akomba mbeca na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra gũkomba tondũ gũkomba naguo nĩ kũheaga mũndũ leverage na nĩ ũndũ mwega mũno ũcio. Koguo financial institutions nĩcio iboostaga andũ aingĩ wona acio mena indo. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thiti ciaguo bata nĩ kwĩgeta na hinya nĩguo kũrũa na mĩhĩnga ĩyo. Maya nĩ mandagĩtarĩ atũnganie na mwakĩambĩrĩria biacara yake. Challenges ciarĩ cia gwĩciria ũrĩa ingĩ implement kĩoneki gĩkĩ tondũ one ndithomeire ũhoro wa mĩkawa niĩ na ũhoro wa planning na implementation warĩ a big challenge. Then ũhoro wa gũkũria na patience tondũ andũ aingĩ matirĩ patience. Ngĩona haha kĩrĩa kĩngĩndeithia no Ngai wakwa na patience thiĩ kahora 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 gĩcoka ndakinya handũ ngĩona it will take too long gĩthiĩ bengi gĩkomba mbeca na kĩhe leverage na kĩo rĩu twĩ haha tũkinyĩte ũguo. Tũgĩcoka mũkawa-inĩ wa Batian restaurant maya nĩmo motungata marĩa makũheaga. Gũkũ nĩ mũico wa reri Nanyuki na ũndũ gũkũ climate nĩ njega mũno twĩ next to Mount Kenya, our biggest tourist attraction in Kenya
na climate nĩ thaka mũno rĩu mũkawa-inĩ ũrĩ gũkũ nĩ tũheanaga ũhoro wa kũrĩa irio itirĩ goro no ta mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ services cia rumu na nyũmba citũ itirĩ goro no ta cia andũ arĩa angĩ nĩ kũrĩ conference hall nayo ndĩrĩ goro no ta mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ na ningĩ tũkeragĩrĩria na andũ na mũndũ ũngĩcererwo hanini auge nĩ gũkĩnyua kamwe gũtingĩaga na twĩna parking njega mũno ĩngĩiganĩra ngari ta 14 na nja nĩ kwega mũno na security haha nĩ njega mũno tondũ twĩnyanyũkĩte hau. Tugicoka kumoro kiuno nginyagia hau ukinyite ni wonete wandandũku wĩra-inĩ waku? Nĩ nyonete tondũ kĩo kĩbata mwana wĩkĩo ndaga mũthambia na nĩ tuonete Ngai agĩtũrathima kĩrĩa kĩrabatarania no patience na ndũgate kĩoneki gĩaku na ndũka lose focus at all despite the challenges either nĩ ciarutia wĩra either nĩ wĩra kũgwa na gũkĩra mau no maũndũ mamwe njĩra imwe cia ũkũria ũguo nĩguo thiaga koguo ngĩharĩria ũguo gũtirĩ mũndũ angĩiga wĩra toyo ona kana mũnene gũkĩrwo. Reke rĩu tũmũrĩke mũigana wa andũ arĩa meyonagĩra mũgate wa o mũthenya kũhetũkĩra wonjoria ũyũ. Haha nĩ ngoretwo ngĩhe andũ mweke wa gwetha irio na matungata makwa mũciĩ andũ ta 22 to 25 throughout the year na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ wateithĩrĩria ona wandĩkani wa bũrũri ũrĩa thirikari ĩrenda ona gũkũria Kenya nĩ economy. Andũ aingĩ matindĩkagwo nĩ mbeca, arĩa aingĩ matindĩkagwo nĩ kĩoneki makĩruta mawĩra mao. We nĩ kĩĩ gĩgũtindĩkaga? Wakwa nĩ wendo kana passion nĩ kwenda kũhe andũ service tondũ rĩrĩa mũndũ aciarirwo o mũndũ aheirwo na ũndũ angĩhota gwĩka gũkũ thĩ na ũni ngona wĩra mwega nĩ kũhe andũ services na ngaigua maiganĩire tondũ nao maiganĩire na njigua njiganĩire. Ũyũ nĩyo motivating factor ti mbeca tondũ mbeca itingĩkĩhe andũ service. Tũrorete ihinda rĩa thigũkũ harĩa andũ aingĩ magũkorwo magĩcera mwena wa Nanyuki. Hihi ũngĩmatara atĩa? Niĩ ingĩũria mũkĩ wothe wa Nanyuki aumĩte from the coast, aumĩte western, aumĩte eastern, aumĩte northern Kenya ona Nanyuki town mũndũ ũngĩenda kũheo services ũrahĩtũkĩra gũkũ Nanyuki town agoka akauna iru haha kahurahurũka akahuhia rĩrĩa rĩnene akanyua tũmaĩ acoka akĩheo service akarĩa tũirio na angĩigua nĩ anoga akome acoka akĩgũra tũindo haha twa gwĩkuĩra tondũ ona kĩroko tũkagĩra tene nĩgetha mũndũ ũrahĩtũkĩra haha tũkahota kũmwatungata arĩa mathiaga kĩroko tene nĩ tũheanaga nginya take away. Hihi no gũkorwo itanya rĩaku nĩ kuonjorithia? Ndagĩtarĩ ndagĩte kiugo o kĩmwe angĩgũtarĩria. Ingĩmũtara wa mbere areke kĩoneki gĩake ũrĩa kĩhana akawe mũhuko wake oke na very good idea acoke ame plan wega ona ame plan amenye wage implement na game implement no ambĩrĩrie kahora tugaga you implement it in a smart way. Start small then you grow then as you do all that ugakorwo ika research nĩ iteithagia mũno nĩgetha ũkarora andũ angĩ ũrĩa mareka ũkahoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matoborete nĩgetha mathi makũgaidĩte tondũ andũ acio mena experience ndũkaia kũmaira tondũ biacara it's a competition, you compete with your needs koguo na ndũkametigĩre ona wathi waigatwo nĩ ũmwe wa ũteithĩka geria ũngĩ gũtigia mũndũ wa ũmwe ũngĩkũiguĩra tha ũrĩa Ngai angĩkuonania nake nĩgetha akwĩre njĩra ĩrĩa ũngĩgera na gũtare harĩa ũrora na ndũkananoge. Kĩoneki kĩonagĩria mũndũ njĩra. Matanya maku ma mĩaka ĩgũka nĩ marĩkũ? Wendi wakwa nĩ gũkorwo ndĩna wĩra ta ũyũ handũ hangĩ kũndũ ta Thĩka kana Naikuru kana ona part ya Nairobi tondũ wa expansion na ũndũ ũcio wothe ũkũrehwo no passion tondũ no nginya tũthiĩ na mbere na mũndũ agerie gũkũra growth ndĩngĩũka ũndũ ũngĩ no expandire. Tũkĩinĩkĩrĩria no ũtue ciugo ciaku cia mũthia. Mũndũ ũngĩenda gũtuona twĩ Nanyuki town opposite Oil Arabia kana Nakumatt harĩa yarĩ na we are on the highway na we are very conspicuous na woka ndũkwe service njega na nĩũgũkena. Mbere nĩ gũcokeria Kameme TV ngatho mũno nĩ kũhe mweka ũyũ. Wa kerĩ nĩ gũcokeria andũ othe akwa a wĩra gũkũ ona me Nyĩrĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo manyitĩire mũkawa ũyũ ona othe matũheaga services no ndimacokerie ngatho mũno na customer aitũ arĩa othe atene na arĩa erũ na arĩa magũka ngũmacokeria ngatho in advance. Njoke njĩre mũndũ wenda gũkũra ndagetigĩre etĩkĩre gũthoma ekĩre research na ambĩrĩrie kahora. Ũndũ no ũrĩa ũtambĩrĩirie Kinyuki kinya rĩa mbere maya mangĩ nĩ megũkuma thutha.
Mundu wina maitho nderagwo wirorere, mundu wina matu nderagwo thikiriria. Ni mihoko wakwa ni wathikiriria na wathoma kaundu kamwe ka wonjoria karia kagiguteithiriria guthi na mbere kuruta wira waku na ndina manduri haria uma. Riu jitikire tuko tukirora uge wa umuthi. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithui na ningi ni tondu wa gutua session ya Kameme TV muthingi waku wa gutirithia kiwonjeri-ini hatari nganja ni tukenaga ni tondu wa horo ucio tukwiraga kwa ni kwendana ni mihoko wako ndathi nambe kukijeria kwitukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikira ndomiri gukwetukira 21182 onigiro thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria onakana hiyo ngenda kwa ni nani kwetukira Gogo wa Karanja MC ni fan page ya FB tugacokia ngatho cia mwanya tutikiri tukiriro hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na tafarira.